Ine mawene we Ngai uri uhotaga mututeithuri mutunyamaruri maundu-ini mothe we Jehova Ngai mututeithia we uturugamagia ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha Ngai mwega na mutugi amukira ugoci wothe gutire Ngai uhana tawe iguru na thi nowe wika Jehova Ngai wagereire amukira ugoci uyu Ngai twarehe mbere yaku kiroko kio muthi nituoka mwathani tunyitanĩire na araika na athuri 28 na nyamu inya ci muoyo kuga guthera niwe mwathani we niwe mututeithuri niwe muturugamia niwe utukinyitie ha Jehova Ngai ni twagutia twakunenehia mwathani tugigucokeria ngatho kiroko kia umuthi ni kumenya wega ati we niwe Ngai witu we niwe mwathani thini wa muturire witu we niwe Jehova niwe niwe utuhonokagia we niwe uturugamitie no gatukinyia muthenya wa umuthi Jehova Ngai tigukoretwo wi mwena witu thu cingire cia tunina thu cingire cia tumeria twi muoyo no ni ndiragucokeria ngatho Jehova we uturaga muoyo ni tondu baba ni ukoretwo mwena witu ni ukoretwo ugitutetera na Jehova Ngai nduri wareka tutonyerere thini wa mutondo wa mehia ni ndagutia kiroko kia umuthi amukira ugoci uyu mwathani amukira igongona riri twarehe na ciana ciaku mwathani tuoka kuga ni wega tuoka guguthathaia tuoka gukoinamirira tuoka kuga ni wega Ngai na riu Ngai mwega na mutugi ni turi na ngatho nyingi muno mwathani ni tondu wa gutuma tuone muthenya ungi mweru wa kirathimo na tutari turambiriria undu no mwe Jehova Ngai ni turakoinamirira tugaguthathaia tukauga gutire na gutikagia Ngai ungi uhana tawe iguru na thi mwathani ni rikuwi ati we wi Ngai munene Jehova Ngai ndungeigananio na Ngai ingi cingi ciothe ni tondu Ngai cingi ciothe ni cia mihianano itiaragia na itiguaga ona itionaga no we wi Ngai wi hinya guoko gwaku nikuo gutuhonokagia Jehova Ngai wi Ngai mutunyamaruri wi Ngai mututeithuri kuma moko-ini mathu wi Ngai utacungaga wi Ngai utahitagwo ni toro wi Ngai utucuthagirio na riria twi thiini wa marima niwe Ngai ukoragwo hamwe na ithue ona riria turiganiire maitho-ini ma andu Jehova Ngai nduri wariganirwo ni ithue na nduri watutiganiria ni turoga ati hinya waku Ngai noguo twihokete kiroko kia umuthi tuthengereire gite giaku gia tha ni tondu kiugo giaku kirauga tha ciaku ni njerwa rucini turokinyirwo ni tha ciaku Ngai twakuhoya utuhere mehia maitu tutherie na thakame ya Jesu twahoya gwitikirika maitho-ini maku kiroko kia umuthi Jehova Ngai ni tuhitetie ni twihitie mwathani tutikohitha mehia maitu mbere yaku ni tumite njira-ini ciaku muthamaki ni twaritie maundu matagireire ni tumenanite mwathani ni tukiite na muku ni tutharitie ni tuiyite Jehova Ngai ni twahera twi mbere yaku rucini rwa umuthi kiugo giaku kirauga mwathani ona mehia maitu mangigakorwo matune ta muri wa gakarako Jehova Ngai ni ukamatheria utaguoya wa ng'ondu rucini rwa umuthi baba tuohere tutherie na thakame ya Jesu wendo waku mwathani ni utukinyeire kiroko kia umuthi Jehova Ngai urotutheria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turahera mahitia maitu mwathani tukahera mahitia ma family citu tukahera mahitia ma bururi tukahera mahitia ma kanitha Jehova Ngai urotuiguira tha ndugatutuire na marakara indi ni twahoya tha ciaku itukinyire kiroko kia umuthi turotwika gukinyanira na kwagirira maitho-ini maku Jehova tutua thingu kiroko kia umuthi muthamaki tutherie na thakame ya Jesu nigetha igongona riri tuoka kuruta mbere yaku mwathani ritwikire gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia Ngai na twakwambararia kiroko kia umuthi amukira ugoci Ngai we mutuhonania we mutuhonia we ututeithuraga Jehova Ngai muthikiriria waka maumakayo ka muingi ni ngwenda tuoe ndagika ya guthathaia Ngai kiroko kia umuthi ona tutari turera mwathani kiria turabatara ona tutari turera mwathani mathina maitu ona tutari turario ndu nomwe ni ngwenda uhingure kanua gaku ambiririe guthathaia Ngai oya kanua gaku wire mwathani wagireire Jehova Ngai we mutheru gutiri Ngai uhana tawe reke tunyitanira guthathaia Ngai kiroko kia umuthi reke tunyitanira kwambararia Jehova kiroko kia umuthi oya moko maku na iguru ambararia ngoro yaku ambararia mugambo waku mbere ya Jehova mwire we niwe Ngai utahotagwo we niwe Ngai wi hinya we niwe Ngai mututeithuri we niwe Ngai ututeithagia we niwe Ngai utukinyitie hau tukinyite oya moko maku na iguru wire mwathani ni ngwihokete we niwe uteithio wakwa ndaguthathaia gutire Ngai uhana tawe oh we worship you Lord we give you praise oh my Father.
niguo Ngai uguo niguo turagwitana niguo tugutwite we niwe mututeithi we niwe mutunyamaruri we niwe Ngai uturugamagia na ugatuhanda kiroko kio muthe twina ngatho nitwacokia ngatho mwathani ni tondu wa gutuhe muthenya ungi wa kirathimo ni wega Jehova Ngai ni gutuma tuone riua ria wega ni wega Baba ona ni gutuma tukorwo na ugima wa mwiri ni wega ni meciria mega mari utuhete ni wega Jehova ni tondu wa favor iri utuhete rucini rwa muthi ni wega Jehova Ngai ni tondu wa kioneki kiri utuhete ni wega Baba ni tondu wa gutuhe muoyo ni turacokia ngatho ni muthenya uyu wa muthi ni turaukenerera na tugakongoia na tugacokia ngatho kuma ngoro-ini citu Jehova Ngai niwe watwarahura niwe waturingaringa muthenya uyu wa muthi Jehova Ngai ni guoko gwaku gwatukinyia muthenya uyu niwe Jehova Ngai watuhinguria maitho niwe Mwathani watuhereria bathia niwe Jehova Ngai watwikira hinya we wi Ngai kihoti gutire Ngai uhana tawe twina ngatho ngoro-ini citu ni maundu maria utwikire Mwathani ni ukoretwo mwena witu Jehova ni wega ni tondu ni ukoretwo mwihokeku uthingu waku Ngai ni tuwonete ritwa riaku rirogocwo we give you all the glory ni wega Ngai ni tondu andu aria uhonetie ni wega Jehova Ngai ni andu aria uhonoketie ni wega Mwathani ni andu aria wohorete ni tuonete magegania maku Jehova ni turacokia ngatho ni tondu wa family unyitithanitie Mwathani ni wega ni mahoya maria tuiguite kuria twana gukaira Mwathani thiini wa studio no Jehova wana tuigua kwina andu mena wira maundu maria mekeire Mwathani Jehova Ngai ni manene ni tuoka kuga ni wega ni tuoka gucokia ngatho ni tuoka gugutugiria na kuga ati niwe Mwathani utukinyitie haha uguo tuhana na kiria twinakio Jehova Ngai ni wotutuite ni twagutia na tuga ni wega ni undu wa micii itu ni wega ni undu wa ciana citu ni wega Mwathani ni gutwehereria mitino ni wega Jehova Ngai ni gutwehereria ing'uki ni wega Ngai ati Mwathani rucini rwa muthi ni turi na gia kuria na gia kunyua ni utuhete gia kwihumba ni utuhete ha guikara Baba ni twagutia ni tuga ni wega amukirogo ciwothe Ngai kirogo kio muthi ona tukiambiriria tabarire no Jehova ndahoya hinya waku uthie na mbere gucera gatagati-ini gaitu Mwathani ukigarura miturire thiini wa ritwa ria Jesu tuma Mwathani tugacire muthenya wa muthi tuma turugame wega Ngai twakuhoya Mwathani tuma tutuike na influence njega thiini wa miturire itu Mwathani twahoya tuthondekere muturire Jehova Ngai kiugo giaku nikio kiugaga ati murangiria rutaga wira wa tuhu ati korwo niwe Mwathani ukurangira itura Jehova Ngai urorangira matura ma micii itu rangira ngoro citu Mwathani tuteithore kuma moko-ini mathu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ni twagutia na twakwambararia gutire Ngai uhana tawe ona ucio urathikiriria kirogo kio muthi Ngai okira mwihoko wake uri kuri we Mwathani ucio warahuka kirogo kio muthi maitho make nowe macuthiriirie Ngai ndukareke aconoke ndukareke Mwathani aconoke ni tondu wa gukwihoka ndukareke mutumia ucio nyararwo ndukareke muthuri ucio menwo ni tondu wa gukwihoka Mwathani cerera andu aku Ngai ukogarure miturire itu ukotwehererie rwimbo rwa macakaya utwikirire rwimbo rwa ugoci Ngai ni wega ni tondu ni kuri na mundu urahona tugiguthathaia kirogo kio muthi tugigutugiria Ngai ni kuri na mundu urahona Mwathani ni kuri na mundu muturire wake uracenjia ni kuri na mundu muturire wake uracenjia rucini rwa muthi ni kuri na mundu uroya Ngai ni kuri na mundu urabanga muturire-ini wake Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai mwega na we Ngai mwihokeku gutire Ngai uhana tawe we worship you God we give you all the praise oh Jehovah hakuna Mungu kama wewe umetukuka mbinguni na hata duniani ni wega Mwathani tondu wa kiugo giothe kiria tukwaria muthenya wa muthi ni tondu Jehova Ngai ni gigukorwo gia kugehe ugaruruku thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai mwega na we Ngai kihoti mukirogo ciwothe Ngai maundu mothe twamaneana kuri we Mwathani twihokete na tugetikia ati tukirikia tabarire no Jehova Ngai ni kuri na maundu meru megwikika thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru amen and amen.
Gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ. This is Frank the DJ. Nagocare twariaku wagereire ogoci nageteo dabararia moko makwa nagocare twariaku we monene wekaga magegania gotire ogetawe gotire ogetawe we monene wekaga magegania gotire ogetawe. Gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ. This is Frank the DJ. Hallelujah. We monene Jesu. Otire na gotekani kumitawe. Hallelujah. Gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ. Wagereire ogoci. Nageteo. Dabararia moko makwa. Dagosare twariaku. Wagereire ogoci. Jesu munana waitu. Nageteo. Dabararia moko makwa. Dagosare twariaku. We monene. Wekaga magegania. Gotire ogetawe. Gotire ogetawe. We monene. Wekaga magegania. Gotire ogetawe. Gotire ogetawe. We monene, we monene, gotire ogetawe. Gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ. We motheru, gotire This is Frank the DJ. weke hoti, gotire ogetawe. Ini magotire kayuki uhana tawe mwathani iguru na thĩ nowe wika tu. Gotire ogetawe. A very good morning moko-inĩ ma DJ Frank rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oh yes, kuria guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ nĩ rĩakinya ihinda na ithaa rĩrĩa tũka tũkanyitanĩra nĩgetha tũthathaie Ngai kuma thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩroka na rĩu nĩ nginyu, hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai matakagocaga Ngai irĩma-inĩ, matagathiaga irĩma-inĩ kwambararia Mwathani, no marĩgocaga Ngai na kũmũthathaia na ma na roho. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtuĩte itua rĩa kwambararia Ngai na kũmũthathaia na ma na roho. Nĩngwenda tu wahũingũre ngoro yaku wĩre Mwathani, this is the day that the Lord has made. Ngakunyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno kũrĩ guothe ũrathikĩrĩria ceceni ya kameme kau ka mũingĩ, we wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona we ũratũthikĩrĩria wĩ nja wa hĩrĩgo cia bũrũri wa Kenya, karibu sana. Niĩ njĩtagwo ndungata ya Ngai PK Kamau wa Karitei, na twĩ gũkũ na DJ Frank nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ rwĩmbo naruo nĩ rwakinyanĩra wega. Frank the DJ kuma kũrĩa Kameme TV na Milele FM. Karibu sana my brother. Thank you mono, good morning. Thank you, nĩ kũroka. We si jambo rahisi lakini we thank God. Ni jambo la dharura. Wewe no muhaka tuke every Thursday no muhaka tukorwo haha. Ini na thank you muno na Ngai akũrathime. Amen. Tondu thĩinĩ wa mũtũrĩre wona ona tũgĩtũra gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa bata ta gũtungatĩra Ngai. Amen. No bike mũndũ mangĩ mothe na tũgwĩte legend. Na tũgwĩte mũndũ ũrĩa wekire maũndũ manene mũno, ona gĩkorwo no abumbũrire gravity. No reke ngwĩre ihinda nĩ rĩroka, Biblia yugaga atĩ maũndũ mangĩ mothe nĩ magathingithwo, all the other things will be shaken. No kwĩna kĩndũ kĩmwe gĩgatigara, o arĩa me thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Amen. Koguo gũtungata Ngai gũtirĩ na hathara. Amen. Kũrĩ na faida. In Jesus name. Yes.
Amen. Leo etagwo nie mwena wa Facebook ri. Yes. Kana nie majitaga mwanake wa Nairobi. Kana Frank the DJ via Facebook. Okay. Frank the DJ, make sure ni wa like, make sure ni wa follow, make sure ni wa comment. At least request kare wibo hau. Kabisa. Nego make sure ni dawo sort. Ini. Kabisa etagwo Frank the DJ leo unatutukaniria nyimbo thaka uguo. Rwimbo ruthaka muno rwa mundu gwitwo Shiko Gashengo rwitagwo rwimbo rwakwa. Rwimbo rwakwa. Very beautiful song. Yes, na by the way next week. Yes. Next week a brand new jam. Okay. Shiko Gashengo she really sing. Chonjo pio. Ni arathi anaenda mbali. Kabisa ni inaga nyimbo njega muno cia guthathaiya Ngai. Na nyimbo ta icio gutikire kundu kungi no guko gwa kameme gugiciamukira 20014 ni namba SMS kugikinya kwina robo ngenda Frank the DJ akorwo guthakira no wega ni tugikorwo tugi kiruthikiriria na maundu mothe megukorwo me sawa sawa. Thaa 10 na ndagika 31 ni thiini wa ngegesho-ini cia 101.1 FM. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. This is Frank the DJ. Kabisa na gutikiega goguo ona kuri America. Thiaga goguo gakora indo ni iguire. Na thĩinĩ wa studio tunadungata Ngai kuma kuri CCI mwana wa Dandora. Yes, karibu sana mtumishi wa Mungu. Thank you Karitei. Ndona tuturiga ine last year. Bari tuiganite last year. Tuturiga ine tonda na maundu maingi muno. Na gucia tuki break for some time. Yes. Na twake break uguo Ngai nake agigituika wa gugituteithia niguo na Ngai witu ni mwehokeku muno nima tondu ni agitukinyithetie ihinda riri. Karibu sana. Thank you. Yeni Yes. Wabekeithia muthikiririo kimwire unaendeleaje? Muthikiririo kama FM ni njitagwo Reverend Kevas ujigia kuri CCA Dandora hali ya phase 2 na Jesu ni mwega ni atuhotanĩire twihane getha twaranirie nigetha tuigue ni atia Ngai renda gutumiria rucini ro umuthi ndari ukiria ndworo uguo okiragia ndu hena gitumi na hena kigo giaku na ndirakwira wagithikiriria no nginya muturu waku ucenji. Nima. Yes. Ngai witu ni muhoke gutondu hindi ciothe tworoka ndari atuima mugate asa na thomaga Bible-ini ngakora kuria hekaru-ini mugate uria wakoragwo haria
Deto ni hale mbere. Hale mama kwa na metha ya migate. Hale holy the holy place. Kwa na holy place. Mugate ucio wekiragwo o muthenya. Sani fresh. Hizo mare ya mweru. Ti uria muku. Ti uria muku. Acha. Na koguo na rociro muthenya ira tu mugate mweru. Yes. Na araikara giturithagia o muthenya. Niguo. Nigetha tutuike gukinyanira. Dandora ni kwega. Dandora ni kwega muno. Tuna thayo. Na fans ni mwega. Mutumia lakini mwega. Ni ngai. Na no turoga twana. No twega. Ni twega. Ni turabira ukinya ha. Mwambe murute huduma. Riu yo Sunday school ya beigana hau. Nitugucokereria next year. Turagereria macimagire turiagite. Nimugucokereria next year. Katige kuga next year. Turiagite we. Mugithiathiaga. Okay. Yes. Na tugacoca Ngai muno ni tondu hindi yothe wanakorwo gukwana turathima. Niguo. Tutiriganagirwo ni maundu 10 kana maundu 15. Magutuma Ngai akuhingurire an open heaven. Gwicirio ni yari ya muico. Ni yari ya muico. Eni. Ati maundu maria mundu matumaga iguru rikuhingukire. Tondu gutiri undu ugwati. Yes. Ta walk under a closed heaven. Ta guikara iguru ona Jesu we mwenyewe ri akĩambĩrĩria ũtungata iguru rĩa hinguka. Athiĩ abatithio Jordan ri ahoya iguru rĩkĩhinguka. Kũu anjĩrĩirie ũtungata na iguru rĩhingũkĩte. Ona Jacob ndũrakĩrĩkanĩra mũhingũkĩire. By the way ni harĩ nĩ tondũ maũndũ macio mothe. Tũkĩona no wega kũhingũkĩrwo nginya nĩ iguru. Na tũkĩona nĩ he maũndũ gĩbatiĩ kũmenya matũmaga iguru rĩhingũke. Na ũndũ ũcio kĩrĩ wa bata mũno. Ningĩ tũtikĩrĩ hau ũmũthĩ. Ni ndemenya no etereire kũigua ndĩ na maigana. Niĩ ndĩrona to ũmũthĩ no komethate. Tondu riu tutirigaine ndĩrona to ũkamethate tu. No mane atiriri no Ngai no arĩtũrathima na no nginya Ngai arĩtwarĩria na ngoro ngĩnyita ũgeni ona ũrĩa ũratwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa Facebook kũgerera Kameme FM official na PK Karitei original na kũrĩa andũ marahũka tene mũno na angĩ ti kwarahuka niguo angĩ marĩ shughuli-inĩ ta Esther Kabiro. Nima Esther Kabiro arauga maũndũ 7 kana 9 kana 10 o marĩ ũrĩ mane Wethe mũthĩ twĩna 9 nĩamenya twĩna 9 maũndũ 9 twĩna safi 9 itumagwo gacĩre nĩgetha ũhote kũgacĩra. Yes. He safi 9 Bible yugĩte wakorwo nacio magacĩra. No wegani atĩ cabici ithuĩ tũticietha ngathĩti-inĩ kana katiba-inĩ ya Kenya. Hapana. Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona nĩkĩo kĩrauga. The manual itself. No. Akĩrwo aheanire ningĩ ũrĩa watũmbire rĩ atũneire manyuo nĩgetha tũgacĩre rĩ agĩtwĩra he maũndũ mayo ũbatiĩ kũmenya ũngĩmamanya nĩ ũguo andũ Ngai makĩora nĩ kwaga ũmenyo magĩa na ũmenyo nĩ ũguo na Ngai akareka more tondũ ũmenyo nĩ gwethwo wethagwo ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ agasacrifice agekĩra earphones ciake akaingĩra thĩinĩ wa radio yake nĩgetha agĩe na ũmenyo na nĩkĩo twĩragwo cukuru knowledge is power. Tiga ũguo he mũndũ wahetwo ũngĩ wahetwo taranda 5 ũngĩ taranda 2 ũngĩ taranda 1 wa taranda 1 no menya nĩ gũthika no menya mwene kũmũhe okire akĩmũria atĩrĩrĩ na rĩko no wonjorithirie at least ngũkore na igĩrĩ na ndamenyaga nĩ atĩa gwĩka nayo anairwo no ndoĩ nĩ atĩa gwĩka nayo koguo nĩ agire ũmenyi akĩmĩiga fridge ona kĩrĩ kĩmakĩgĩa atĩrĩrĩ I wish nĩ angĩũririo we na ithano atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩikaragia angĩũririo ithano ciaku rĩ wa nĩ ũreka atĩa nacio we waigĩrĩ ũreka atĩa nacio macenjanie notes atĩrĩ ateithio no ndendire ũmenyo endire gũikara ũrĩa ũĩ agĩthika nĩamũteithirie na ũmenyo ũcio no bata mũno tũkĩrĩ haha nĩgetha ũmenyo ũcio tũkorwo twĩ naguo nĩgetha tũteithĩke akĩrĩ guo nĩ kwenjera ma na kwenjera ma ya kiugo kĩa Ngai. It is the most important thing. Andũ nĩ maikaraga na ngathĩti magaikara na maũndũ maingĩ makĩgeria gwetha ma ya siasa rĩu na ithuĩ rĩ reke twethe ma ya kiugo kĩa Ngai nĩgetha ona tũkĩrũgama na tũgĩtũra kũrĩa tũrathiĩ tũtikahĩngĩcwo nĩ mũndũ. Yes. We know the truth. Yes. And the truth is set us free. Nima. Njoroge Kaimenyi mekanike koragwo kũrĩa Thika nake nĩ arahũkĩte Sarafina Kenya Juu. A very good morning. Mũndũ gwĩtwo Ruthu Nyambura, karibu sana. Jen Kariuki arauga welcome Pastor Kefas and PK. Thank you. God is good all the time. Mũndũ gwĩtwo Jen Kariuki, good morning. Gĩthuĩ koine wa Kamasheria na Scholastica ng'ang'e kũrĩa mwena wa Rũai. Insmaina Umoja Wagere wa King'ori na James Mburu arauga atĩrĩrĩ, accept your past without regret, handle your present with confidence and face your future without fear.
Wow. Ati etikira maria mahitukite utagutinda ukirira tondu macio ni mahituku ucoke ndiri na maria we namo we na umiriru no shamba utegwetigira ucoke face muturira waku wa rucio utari na guoya tondu kiria shaitani eka ni gutwenderia guoya nigetha twicirie ati hindi ciothe ati Ngai ndatwendete no kiroko kio muthi Ngai witu ni atwendete and he cares for us. Bai 10:40 Reu kwina njira njeru ya gukanira video iria wendete uri o hari uri. Reu kwina K24 Plus app. Eno ni app ena makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free. K24 Plus ena channels 20 cia free irinonania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muigi. Menengai. Thank you so very much. Dinamanya kanyina no kaumana nako. Good morning. Thank you so very much. Nthoro wa guthura ceceni ya kameme kayuka muigi 20014 nindona kule onaku no tuigirite thii na mbere kunyandikira ndumiriri yaku ni gukorwo ngimithoma nigetha tukorwo tukinyitana. Morning kameme ni Elder Elijah Moinaina from Kimusho AIPCA jarahurira shiriko thia Kimusho ni ashirika Kimuthuni mwage Kimusho ni mwageithio muno no yo akajira jarahurira aremi othe ng'ombe agwasi na munyeki uyu ni muthuri we kule uretwo Timothy Thiongo kuma ko Olkalao kundu gwitagwo munyeki na ngagicokia ngatho muno no turagithie na mbere na tabarire no twina ndungata Ngai Pastor Kefas kuma CCI na tugicokereria tugukorwo tukirora funguro kenda cia gutumwo gacire mundu agacire yes ni shafi kenda yes na meno ko na room no ndonge mingiro tari safi by the way ona guko tage kingiro tena safi ona guko nduona riu no nginya wingire shafi wikire kirore ino nginya ikire kirore koguo he undu utumaga wingire kundu kungi very true nigetha ugacire ri ino me Ngai endete ukigacira ni ma asa it is the will of God ukingangana endete ukigacira in fact agikenagio ni andu makigacira ni ma ini very true ona no me dikora Jesu ndani muthini Jesu ndani tukire muthini nigetha na ithuĩ tugacagire nigetha tuthereme ke twacothire safi kenda ima niguo yes athenire nigetha na ithuĩ tutonge ini nigetha tukorwo na ithuĩ tũrĩ andũ agaciru na kuguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wendi wa Ngai andũ othe magacire ona we ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũgecirie atĩ Ngai akoragwo akĩenda nĩ kũrĩ andũ monaga atĩ Ngai arenda gũkũherithia tigũkũnyitithia ndabu ati akuhe discipline na gukuma kiria riu turiu kana gakwa riu kaya nyendete ri ona kugithia te nino ndikaherithagia ati nigetha kanyite ndabu sa ningio ni child abuse iyo ni child abuse riu agikorwo ithu tutingika uguo we ura expect Ngai ati riu akuherithia ati tondu ati ni ndaugire atiriri nguthinika ati tondu na Jesu ri thini wa na kenanya marekire ino menya Ngai akwendete nginya tari monoku ni ni wega tumenye uguo na nikio Jesu anyamarikire akenyamarikaga niki ona tiga uguo agituriheire mehio utari muciare utari muciare ni agukwiriire thire ni murihe ni uguo waciariru akuriheire ni wega kumenya ruo uguo na ni uri muno ku justify ati tondu we muhonoku uga atiriri reke ngwire kaba guthina thiini wa mwathani no guo no guo tiguo Ngai arenda ragithina niki na Jesu athinire tutonge ni tiga uguo na kuga atiriri kirathimo giake kiraga utonga na gitimo guthutha ni maithori exactly koguo na mundu wothe watoranaga nake ndoma thiini wa Biblia ni amurathimaga Ibrahimu Isaka Jacobu ini magduma mugite kwende gwakinyira Isaka akirathimwo nginya kenje kuiguirwo iru ni thu ni uria tongire nginya itura mamuroro uguo muthamaki akauga nowe kwanja atonga kwena ng'aragu kwanja atongaga Januari aria angi matari Januari we nacio kona ati agura ngari Januari aka Januari aka kwena corona kwenda by the way ngo niki yes tikwenda ni Ngai noguo niguo na nwega ndukoya Ngai na njira ĩrĩa yagĩrĩire ndugecire ti Ngai ho nigetha no metona Ngai tari kimuthuri karite handu ati kihariirie gutukuma ati kwanje tiga uguo ndu mukona ta wahitie hanini Ngai akuhuraga God is a consuming fire
Oi, Ngai witũ nĩ wendo. In fact, Yes. thĩinĩ wake ndarĩ ũndũ ũngĩ. Ona ti atĩ nĩ arĩ wendo, we mwenyewe. Yes, His we nĩ love. wendo. We nĩ wendo. Ndahiũhaga kũrakara. Aca. Ndahiũhaga kũrakara. Na nĩguo. Tarũ kana gaku rĩ, kagĩkĩhĩtia. Ĩni. Ũkarore. Ũgambe ũtige nako. Yes. One rĩu ũyũ ma. Ũyũ agakorakora rĩ, ũgeka nĩ gagatiga. Nĩ gagatiga, no karĩgimara. No karĩgimara. No gakagimara kamenya atĩrĩrĩ. Gũthaka na ndoro gatheke ĩkĩrĩtwo nguo theru nĩ uru. Wagekĩra kĩrĩa twacoka kinyamaria. O rĩrĩ wagekĩra nguo theru. Ũkahete ndagĩka ithano wĩharĩrie mũthikanitha. Yes. Ũgakona gokĩte na tomato sauce nguo-inĩ. Karakara no ũgacoka ũkauga atĩrĩrĩ. No mwana. Nĩma. Ona Ngai atwendete ũguo. Yes. He loves us so much. In fact ugire atĩrĩrĩ erire Solomoni atĩ nĩ amwendete na kĩrĩkanĩro ona angĩkehia ndagĩbutio wendo igũrũ rĩake Aca. no nĩ akamũhũra na rũcamio rwa andũ Ehe. koguo ũngĩhia Ngai ndabutagia wendo igũrũ rĩake Aca. tondũ wendo wake ndakwendete ũndũ ũhagia ĩhĩ in Aca. fact wendo wake rĩ nĩ gũtũma andũ kehie In fact akwendire wĩ mũhia. Yes. Koguo ndũrũ ndũracenjia. Wendo wa Ngai igũrũ ritũ ndũracenjia. kwanja ndagũkuĩrĩire atĩ tondũ ũrĩ mwĩhia agũkuĩrĩire tondũ ũrĩ mwĩhia Na we ũratũthikĩrĩria ndũkehenio kana ũhenio nĩ caitani atĩ gũkorwo wĩ mũhonoku na gwĩtĩkia Ngai wagĩrĩirwo gũthĩnĩka. Atĩ wagĩrĩirwo gũkorwo atĩ we wagĩrĩirwo gũkorwo gũthiĩ nginya ndũrĩ iratũ tondũ kũrumwo na gũcambio nĩ irio cia mũgendi. Ngai tena ndũgĩkĩra nguo njega ũgathiĩ igũrũ ithuĩ tũtikwenda gwĩthondeka nginya njuĩrĩ atĩ ũrekagĩrĩrie nderu nĩ kwĩnyerekia. no wega tũmenya atĩrĩrĩ hekaragwo na ũndũ mendete kwĩgerekania nako mũno gĩtonga tene Lazaro tondũ gĩtonga nĩ twĩrĩtwo ũrĩa gĩkĩraga no tũtwĩrĩtwo Lazaro ũrĩa ekĩraga atĩ tũgeciria gwĩkĩra ti kũkũrĩ na thĩna Aca. ngui icio ciĩ na thĩna nĩ meciria. so gwĩkĩra wega ti ũru gwĩkĩra wega actually nĩ wega mũno gwĩkĩra wega. Yes. No menye gũthĩna kũu nĩ kũru gũtũmire Lazaro na kinya matu-inĩ. No igua gĩtonga kinya kĩmatu-inĩ no gĩtonga kĩrathana Ngai tera Lazaro ũkĩaria direct na Lazaro tira ũkĩarithie na itonga iria ingĩ. Yes. Kĩrakĩmenya kwanja no igua kĩrathana ndĩrenda wĩre Lazaro atĩrĩrĩ aingĩrie kara hĩndĩ ũgĩicua na gĩicua-inĩ kĩrathana kinya gĩmwaki-inĩ nakĩo na waigua nake Lazaro kumbe onake nĩ agĩikarĩte ũguo atakĩrĩ mũthĩni biũ tondũ ona kinya matu-inĩ ndarĩ handũ hangĩ angĩigua ona harĩa gĩthũri-inĩ gĩa ibura harĩa hamakangiona nĩ hamwe tondũ Bible ndigĩtikanaĩ na mũtumia ndarĩ nginya ciana ndarĩ nĩkĩo tũrona nginya ndonire mũndũ wa kũmũthika atigirwo na kũu ndathikirwo akuire agĩka atĩ ona kinya matu-inĩ rĩ ndarĩ handũ Ibrahim akĩmwĩra okorwo gĩthũri-inĩ kĩhorereho. Yes, Ngai arenda tũthereme na Ngai arenda tũtonge na Ngai arenda tũgacĩre na nĩkĩo tũrenda gwetha meo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtangaja reke nyambe ngũhiũkie kũrĩa thĩinĩ wa wonjoria nyambe ngũmenyithie maũndũ merĩ matatũ megiĩ gũtũtua ceceni hotani. Asante kameme kayo ka mũingĩ ngoro citũ nĩ igegetio nĩ wendo waku kabisa. Nĩ kameme kayo ka mũingĩ gũkũ tũrĩ ahotani na tũtigagĩrĩra nĩ twakũrehera maũndũ magaciru na maũndũ ma gũtũma ngoro yaku ĩgĩtuĩke ya kũrũgama wega. Na thĩinĩ wa kĩroko kĩa ũmũthĩ ngũmenyithia atĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũngĩkorwo nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus ina channel ya mĩrongo ĩrĩ cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Ndũkĩdownload app ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store yaku na thĩinĩ wa App Store yaku nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ wa K24 Plus app. kabisa na twambe tucoke moko-inĩ ma Frank the DJ nĩgetha tũnagĩrĩrie mũtukanio wa ndagĩka cigana ũna nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũgĩthagathaga maroho maitũ nĩgetha ndungata ya Ngai ĩgĩcokereria korwo gĩtũnengereria maũndũ kenda kana bungũro kenda cia gũtũma ũgacĩre kũringana na Bible. Thaa 10 na ndagĩka 49 Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ũndũ kagegia gaka nĩ kameme ka mũingĩ watũrona niĩ mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania atĩrĩ
Yuria kinyire aria tiana tutionaga gikinyikia Kumbere ya ndanyarire kandina thina we no unjui Riria gutari mwiyoko twaroro na maitho mamwiri Nyukorago kimenya This is Frank the DJ. Onoga vanga idaria kuria ukakunyatia Ndagwita kihoti todo ni hoti letia Meya midya shiothe ngashituka tarowe Sonwa toya twanumaga tugatwika twakudarima Odolele wakinya utwikaga mugarurania Nigenagio ni murutire waku wa wira wa mwanya Wikireire mawoni ma andu yorugaga miaka Ugekorio kwendo Gewashithia twarakara twakena Akinyanĩrĩri miciaku Rekio nĩ kwa ithenya rĩaku Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ Tondũ anyenderi ũru no ũkĩoĩ no aingĩ Ũgekona na gĩko Irumi ciothe ũciagithĩtie hinya Ũkanjoya na igũrũ Kwaga gũkũra nĩkĩ Ndagwĩta kĩhoti Todo ni hotire Ega midya shiothe Ngashituka tarowe Tunwa toria twanumaga Tugatwika twakudarima Odolele wakinya Utwikaga mugarurania This is Frank the DJ.